Kilomita nini tu kuma taũni-inĩ ya Keno werekeire Makutano niho endia a mĩtĩ ĩtiganĩte ya matunda maigĩire biacara yao. Ngoretwo ngĩruta wĩra wa natharĩ ya mĩmea na nĩ nyonete nĩ biacara njega. Athii barabara-inĩ ĩno nĩo magũraga mĩtĩ ĩno makĩria, ona gũtuĩka kũrĩ rĩrĩa thoko ya mĩtĩ ĩno ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ makĩria. Customer akwa nĩ a gũkũ, ahĩtũki, no common mũno a kuma na nja. Kwĩna riũa na rĩngĩ ĩgakorwo customer ti nyingĩ, kwaura no nyendagia na nyendagĩria andũ a barabara. Kũringana nao nĩ atĩ maingĩrĩire biacara ya matunda kuona nĩmo mekaga wega makĩria gĩcigo-inĩ kĩu, ona gũtuĩka marĩ o mathĩna marĩa mageragĩra. No mĩeri ĩno ĩngĩ tũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno ma maĩ, maĩ kũgwa, ũgakorwo na mũgogoteni na bunda ĩgakua ndiramu igĩrĩ, woka ũkamĩrũngamia harĩa mwena, ũkoya baibũ ũkanjia gwĩkĩra mĩtĩ ĩrĩkũ ĩyo maĩ. Kilomita nini tu kuma haha nĩ taũni nene ya Kambiti. Indo imwe cia kwendia magĩraga mwena wa Makutano kana Thika. Hii biashara yangu mi naendea saa hii naendea kununua vitu soko inaitwa Makutano ko pande ya Mwea. No nao mwĩhoko wao mũnene ũkoragwo kũrĩ athii barabara-inĩ ĩno. Wale wananunulia ni wale wanapita na hiyo highway. Hiyo wakati wa Disemba, hey, hiyo hiyo nini business inakuwa juu kwa sababu waweza kuuza kama 2000 kwa siku, lakini ikikuwa kama mwaka nini mwezi huyu hata hapa waweza kutoka na 300. No tanaringa rũĩ rwa Thagana, biacara ya makara nĩho ĩkoragĩrwo. Biacara ĩno ya makara yambĩrĩirie mĩaka-inĩ ya tene na maumaga kaunti-inĩ ya Machakos magoka kwenderio barabara-inĩ ĩno. Tangu nizaliwa sijawahi enda tafuta kazi mahali pengine, nimeishi tu hapa nikiuza makaa. Sasa makaa yetu inatoka huko Masinga mingi au huko kunaitwa Kiwanja, na tuseme tu pande za Ukambani, zinakuja na boti hapa kwa mto, zinachokolewa hapo na magari za ng'ombe, zinatuletea huko. Nginyagia mathaa-inĩ ma ũtukũ, biacara ya makara maya no ĩthiaga na mbere. Ona andũ aingĩ moka moka methia makaya akakuna oni netha no utuku aliagwo na mwene akathi kumeikuawa. Ile kazi yenye inafanywa katika hii area, watu wengi huwa wakiuza makaa hapa, na sio enyewe hauwezi ukapata kila mahali chochote kinauzwa hapo. Hĩndĩ ĩrĩa nduma yaingĩra, ene makara maya matimeheragia o harĩa mekũmendagĩria mathaa-inĩ ma mũthenya. No na gũtuĩka matitigaga arangĩri a kũmarora, gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra gũkua makara maya atamarĩhĩte. Ĩ hihi rĩ, gĩtũmi nĩ kĩĩ? Ũgakua makaya ũkwatawa nĩ thĩna wavika mũciĩ kana bengi nĩ ngalĩ kakana makakania bebu ngalĩ-inĩ iko undu tono makua. Sasa unaweza ukabeba kwa huyu fulani iende ilemee kwa gari, unaweza ukabeba ingine uende utumie, lakini wakati unaenda kuweka kwa jiko pale, badala ya jikoni wake unawasha ya jiko, lakini yenye iko kwa gunia ndio inawaka. Ukibeba hiyo makaa ukiweka kwa gari yako, hiyo gari inaweza kataa kwenda na ibaki hapo, lakini ukitoa hiyo makaa gari yako inaweza endelea na safari. Kũrĩo ũyũ ti wĩtĩkio no nĩ ũndũ monete ũkĩhanĩkĩra andũ aingĩ arĩa manageria gũthiĩ ho na magakua makara macio matarĩhĩte. Ĩmwe yakuia na yakana anga yakana iyeba sagana. Kila mtu anakuanga na dini yake. Hakuna mtu anaweza kuja chukua, maanake kwa ile siri yenye tunatumianga ya kikwetu hata inaweza ikakufanya mbaya. No nĩ harĩ ũrĩa ũngĩka ũngĩkorwo nĩ ũrenda makara no mwene makara macio ndarĩ hakuhĩ, na kũringana nao ũngĩrũmĩrĩra mũtaratara ũcio gũtirĩ ũndũ makara macio mangĩka. Unaweza chukua tu na pesa zake uwekelee hapa tu kwa hiyo makaa, utainua moja kidogo uweke makaa pesa zako hapo katikati na wewe uende, lakini uhakikishe kesho yake utakuja uone mwenyewe, uzungumze na yeye, umwambie ni wewe ulibeba na pesa uliweka mahali fulani. Ũyũ nĩ wĩtĩkio aingĩ maũigĩte hakiri-inĩ ciao. Twaikaria kuo no nĩ nginyagia ehetũkĩri, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte gĩcigo gĩa Kambiti kũgĩa ngumo nene makĩria ĩgiĩ wendia wa makara. Hii makaa inasaidianga wazazi sana kusomesha watoto na kulea. Na kwoguo thoko ya makara Kambiti ĩroneka tete kũhingwo na ihenya. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mwena wa Kambiti kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ.